na kuthutha kakuzi atu no maraheo irio Sabina Wanjiru na aria ngima tura kuna mihuko cia mbarathire cia mitu ya ngima magitwarana kundu kuriku to na kuni kwa twikire neglected na ti utongoria gutari ithangano ri agikuyu ni baingi muno kuria kurigania na Ikamba ni aingĩ mũno ithanga ku kiria makuyu ndete kuria mitobiri kihiu mwiri na ku kihiu mwiri na kakuzi mitobiri kundu gukoretwo kwi neglected na kwina thina na tondu investment ici athire na ku tondu werwo ni Murang'a uroraga na guku kirima-ini ukariganirwo Murang'a ĩrĩa nene ina ku Kianda uguo to Nyandarua ina thina Mount Kenya ina thina na jitikani na wakiri uroigire Moi plan yake na tutikahitha kana twike plan yake yari guthinia Mugikuyu plan ya Ngeretha yari guthinia Mugikuyu mundu uri utai na agenda no Kenyatta ya guthinia Mugikuyu aya angi othe mokite uri ungi utana kona agenda yo ni mundu gwitwo Kibaki ya guthinia Mugikuyu uguo atongoria acio mokite agenda yao magikwira twendwe na ruo ruingi na Mugikuyu tani tondu wathinia Mugikuyu ni ukuhota kumwatha neo niyo ya philosophy ya British uthinie Mugikuyu athine umutunye mugunda age means of production nigetha hote gwika atia kumwatha riu nake uyu wiho niwe wagirirwo riu tondu mburi ni thia ni moinire kuguru riu uyu magirirwo kuminina riu ni kahinda-ini gaka ni gakunina hare bare norona karau marakara macio urona karau ni Mugikuyu uhigite akamenya we urenda gutunina na mbere yo tuninite na ithu tukuonana nawe tiri handu angi marakara marona tondu ni wathukia thibitari iria thukio ni cia guku gwitu macukuru na andu ciothe njohi no warehire guku kahua no waninire gwitu Murang'a twatuire na kahua tukihakagira nyumba cia mahiga tukaguraga matangi matatu ikaiyura ku iruma andu magathie nigetha ukanywe cai buroti tondu ndikire na goro na matatu ciriku economy yari vibrant oguo wakirie kugite korwo ni ndaciarirwo umuthi igire cukura maragwa I can tell you it's guarantee tondu nie ni thomeire kirathi nja ni twetagio ciringi 5 wale muone kuruta ri ugatwika thirikari ni kuhete githomo uguo mundu ngigutunya no tondu na cio cia mwako ndurutite cia mwako uthomere dirisha-ini ndio horo cio oimaga ku riu nie ni thomeire dirisha-ini kiumia kigima toko wathomaga ni kurema ti kurema ni maituguo kana thoguo kuremwo ni kuriha bithi cia mwako kana ithu twaingatagwo wanege na njengari ora ithu twaingatagwo nja ukaruthomera dirisha-ini ndathomera dirisha-ini ri headmaster niwe wokire akinjoya stagwo hospital na mwathani amuige wega aria ko magia rega agiuka akiruta muhuko akiria riu hindi yo githomo kiari kuo thibitari ciari kuo maundu mothe mari kuo no ria kurathi na mbere kuria karosori ni utunya ruwa ni mundu gwitwo governor na keneli kio korwa gikinya mwena ucio agikie kura na ke gicuke mite kuringana na mundu uria aukienda korwo MP wake etagwo governor Kiari Badilisha governor Kiari Badilisha ni agikinya ni araraini ari teraini o tari angi akienda ni jui mundu gwitwo Peter Mwangi ni ukorwo makiaraniria nake kaida atari kunene o tugithiaga na mbere na ne twathikiriria muno muthuri uyu no kwira andu marauga atiriri gukuria kiuria na ihatha kiuria na ihatha kuga atiriri mundu uria meguthura karau muthi njenga ndaukorwo ari wao ndaukorwo ari bara ya Mugikuyu toguo professor arauga makirwa na thirikari iria atokorwo ni Dr. William Samoei Ruto ati ni battle ya titans ya ati makugasha ni kuonania supremacy battle gatagatĩ-inĩ ka muthuri ti Rigathi wa Gachagua na president uria mwirire ati he andu aya ri ndukimeheria ngoro-inĩ yakwa riu kiu nikio kiuria no tugacoka twakuria atiriri muthuri nukaire muno ni thina Njenga Kenyatta athana miaka 15 muri ho Nyandarua
Kibaki mena kagwanja moka miaka 10 yo ni miaka 20 25 tatoka tukira Uhuru wa Kenyatta miaka ingi 10 yo ni miaka 35 na mathina maya andu no marakaya mundu acio ni agikuyu eheria ria miaka 24 ya muthuriti Moi wa muthuriti na ongerere no etatu igana ona turuga ino thirikari tanoka miaka 35 ya mugikuyu gukorwo egite-ini thingira Wairigi mwaramo ni maendeleo miaka yothe njuge ati tikuga ati hatigite ugaruruku kaidini kauto ndakiana example ya thirikari ya Moi wa Kibaki tondu thirikari ya Moi wa Kibaki ndigire ngigweta for the first time ni tuonire rami in fact kuri ciana nyingi muno ciumite mwena wa Nyando itoĩ rami niki no ni makire ate makimionire na otoguo professor kugite andu ari ingi maruire wiathi akire mahiro migunda mwena-ini wa Nyandarua tondu ona waruiho ito teri geno China na kiumite Nyiriri ni njiona hake ona in fact ao kiria giseto ku Olkalau kiria giseto ku na ni andu ingi makiumite miena ino ingi yothe koguo tikuga ati hatikigite no garuku tondu ona riria ndari kuri ndekire project ya mai nginya kureru haria nyumite project nini ndareire project ya mai kuhuthira resources ciakwa na arata na kitu gikira ki matangi ma mai na tuikira borehole na kina gwiteithia ithu wenyewe koguo ni akigite kogaruruku kanini no riu uria problem iro imira ni ati thirikari ino riu iho ri irokire riu kurehera andu thina riu makiria ya thukie makiria Uhuru onake no akigeririo hake no makiria ni Moi wa Kibaki no njuge atiriri ona tugitaraga uhoro wa Nyandarua ni njugire ndoiga ati meciria ma andu a Nyandarua atiri difference na meciria ma andu a Mount Kenya tondu andu a Nyandarua na andu a Mount Kenya ni kindu kimwe tutikagire niki kweherania tuge ati andu a Nyandarua mari na marakara maingi ukira andu aria angi aki a Mount Kenya vana it is the same region kwa tukiari context ya Nyandarua tuminyitithanie na Mount Kenya ri othe na niki tutigatigire Mount Kenya marakara maya ma against mundu uyu ri mevrori hakui othe ni kundu kunini muno ungiuga ati mundu uyu ati arendu na kuria kuingira akorwo akiendu ni andu atongoria nini mako nio marethera maria nini eto nio marakiria mbeca na nio ndaiguire president akiuga muthenya ungi arakutwa akiuga ati sisi ndio mafundi wa siasa ukaigua ena mwiteo mwingi muno na arrogance ya kuga ati ithu ni mafundi make koguo we hakiri ni ciake ri ni kuhura siasa tikurora maundu maria mekite atia maria marateithia andu koguo marakara ma andu ri ni Kenya yothe to Mount Kenya marakara ni Kenya yothe in fact uria twagio ni uko tukiuria ni atiriri ni strategy iri ikuhuthirwo nigetha andu othe manyitane meherie mundu uyu no tikuga ati kuri kundu ati Ruto arendu uguo ati muno no riu uria gwikite ni ati Mount Kenya ri ugu professor kuga ati ni mathamite kuma tene ni ungijuria ri bare no iri Olkalau ri tikuga ati ni agacagwa na Ruto ni andu bara yao na thirikari mako matirenda ki koguo equation ini iyo ni gukorwo ati andu ni matuite itua riao tari umuthi uyu ri kugigera mutongoria wothe kuma Mount Kenya tugithi ere andu ati we ni athia nyita na Ruto ucio andu magiumano nake ona gikwari mwega ati guti ono gikori ohana ati no gikori ati we niwe warorwo ati we niwe mundu uria urendetwo muno thina waku gikorwo umire ki hau koguo andu ni mandikanite na thirikari ino na riu uria kurathi na mbere Karauri ni uri hakiri cia andu ihana hakuhi Kenya yothe ndigwicire kuri kundu ati ungiuga ati andu meri na thirikari ino tondu wiyuri atiriri ugikoi mutongoria unyitire thirikari na wina confidence ati ni ureka uria kwagirire ugithi kuhuthira mbeca nyingi ati hari by election ya constituency imwe ugithi ati twikete thirikari yothe ni athama kuma Nairobi yathie nigetha kuruira constituency imwe thini wa by election in fact ningi kodi president na goro ati ginya by election ya constituency imwe ni athumbura niyo na gucia no kurisaini kirisa tondu we ni kuonania atiriri andu matina na kene nawe ndugituka president we president we na kiama kire kinyitire thirikari na resources ile we nacio ati by election no urutire thirikari yothe kuma Nairobi ithi haria by election no kuonania ati we no imaniro na andu matiri nawe
tondu mutongoria mwega urekaga ni ati wanengerwo kiria thirikari na tondu wina hinya wothe tondu president ni urugamire resources cia bururi wothe wagire ukorwo ati ni wambie kurora ati githurano kiria gia thutha wa miaka 5 ndikwenda ugeka campaign yo nene ngoro ni ndutite wira na nganyitana na andu na ngarumira uria marenda ti uria ni ndirenda nigetha ngoro andu adina ki dinao hingo ciothe no riu president urekire ni ati wa mbere athire gwicariria we munywe agicoka akigena mwitio muru muno wa gutua ati Kenya ni mugunda wake tondu ungimuria president Ruto uria akorwo akibehave wahota gwiciria mugunda wake na biashara yake niyo Kenya utinde kungituika ati handu hothe harathii gwika no kuratuika ati we ni uragunika naho no anyita sha mbeca ni irora igatuika ona ni urashia no athie miako ino yothe kwa affordable house gwatuika ati material ni nducio thirima kuria uragunika urathie ukiuga ati ni uragaya indo uratua tondu si arrogance ya gutua ati bururi ni waku ri ukariganirwo ati we uri ndungata ya andu ni menda kwinyihirio ndakora bwana Ndito ona ungikira andu ona ukoni umekire maundu mariku karenda kumekira maundu mariku ungithie na mwiteo na kwa kumenyihiria na guthikiriria marenda andu ni mekumana na andu menda guthaithwo andu no mwako kama umathaithe ndungithie una kiria ndungithie ugitua gati we niwe mbere na niwe mwisho 2024 finance bill yo andu Kenya othe makiuga matiramienda ni undu wa kina na kina makiuthira hinya magithie makimihitukia kugia na maandamano makiambia ginya kuraga ginya ciana makimekaga abduction ugaikaga uria mareka inu akiuga ni gwicenjia erio ginya ni andu ti mathavari maya maingi ureka tigana namo turenda mbeca iria ni tu save mbeca rora maundu maria matukoni akiuga ni agitikira ona kivunja ginya cabinet acoka mathi meka handshake no ekire na Raila ri mundu ningi acoka hari andu mekite ate moigite matirenda arrogance yo athie na mbere nayo ambiria mathavari mbeca makianangaga magithiga ni maika maundu maria andu matareka ate ungicoka we expect ate andu no makome nake utikihotekeka utinde ndu na indu niguo makigire na mathina koguo mathina ma mundu uyu ri president urugamirire ri andu marenda mamuonie na example ate ithu ni tureganite na ki nawe nundu wa gutuhinyiriria tondu ni kuhinyiriria ahinyiriria andu kambuni ni kugoiragwa ciana itina na mawira Federation of Kenya Employers roigire statistics yo ati 67% ya andu aya nyini matina mawira koguo mundu arenda andu mathine matuike ahoi ati nigetha riu nake akaiya mbeca nigetha 2027 akwa ni kwira wa gwika atia kwa kandu ni rona bica iria urona guku atongoria aya makuhirie thirikari ya Ruto makuite maveca makuite uguo na niguo andu mari na mathina magoti maria ithu turari na hinya tugatukate ni mwaracoka gwika atia ni mbeca irakuo na we haku bwana Ndito ayura ni njue ati ona we na thina ona ugithekaga ni njue ona tondu ukire mu Kenya ithu da guti mundu ngiwa ati na thina twina mathina ona ithu twina mathina maingi no akwari wakwa thina tita wako tondu we wina my brother ona ri mutwikirite thuti yuri tugikenaga na kiria ri ni tondu ndakenda guthii ukianagira twina ki na twina mathina tugote tu uhoro wa mari twina mathina maingi muno tari wari mundu rekwe ngerekano he murata wakwa ndikumugweta wa kuma na huku Rift Valley na ari mundu munene muno thirikari-ini mundu munene thirikari-ini no ingigweta ni ukumumenya no tiwe kugweta marita make ni neighbor wakwa ahanjiraga atiriri miaka irari hau kabere-ini ri ringi ako ni muhothi eragwo ringi hena muhothi wa ringi thibitari kana muhothi ringi wa cukuru kana maundu maya mangi ringi he mundu urahikania enda muhothi aranjirie thuko ici ri muhothi ria andu aria mako makimuhoya mbeca nginya na kuma na kuu kwao ri mako makimwira ni he tubeca twa kuria irio tukinyite handu ati priority nene muno hari andu maraga nginya irio na tigiti irio tu cia kuria irio cianda ti kindu kingi ndakura bwana Ndito utakorwo uri mundu unyitanite na kimara mari giki gitwo Ruto ri mundu wothe ithu othe nginya turi ha guti mundu tari na thina mundu no korirwa kihena ithu twina mathina muno tira turekira ni ati turekira thuti nigetha humbire thina ugakiuga ati wina hope ati maundu ni mari gika ati but mathina twina mu
na iko nginyithu twina mathina ri mundu wa kawaida ureciria hana ati koguo ri thikiri na kuga ati mbere ya uthi ari professor hari ndu mugwitikane naguo ati quality ya atongoria itu ningi monene wa Mount Kenya twacoka ni thiite githiaga thi muno tondu ndirikana twitwana tugicirio tugaigua horo wa Kibaki Mativa kwari na atongoria bata Maina wa Njigi Maina wa Njigi kwari na atongoria bata andu mahota kuvanga maundu no quality itu ni athire gikaga atia koguo hau nao no moka tucenjie no moka tuge na atongoria mena kioneki andu marahota kuvanga maundu mega tiguthi kwivangira makorwo ati marahota kuvangira andu nigetha matigatinyitage andu itu ningi mathe makamaike irima aya ni tutaweciria nie na muthuri uyu turi parliament ageria gwiciria ni turi parliament batho no uraroga ma senate kuma ria tweregaine die meciria makona matheru muno joi tigire itararugama kimwe ni kia MCA kila kingine kia women rep how you majira yako Cige ni open hariwe. Cige ni open. How majira tu yako jira. Ndacirie giti. Atiriri professor. Kumo kuria King'ang'a, Kera, Kimuri. Twakinya handu ta haha ri nituikagia mbugu. Niguo. Mbugu yaku gatiriri o uria kurithie hwaini wa muthe gutana ucio utana kinya kindu tha 4 tha 5 tuko tukimenya uria ni Metho. ni uyu wa DCP muthuri wetwo nake niwe ni hindi agwikia kura yake agikorwo nake ni agithura mwenye agithura ngini twa mohoro na ukorohia kiatha mweke ni mekwaraniria tukuragia kuga atiriri gwikia mbugu wikia mbugu kuga atiriri o uria guguthio mothe tondu njira ni igiri either DCP kana UDA kana hihi no ndio mwana kiama kyanyu PLP ona mwana candidate o mutina candidate tutiekire tondu turutanagia wira na Gachagua okay tutingiko tukirwa nake ona ni ndiramenya hari ciama ingi ciikirite no icio ni ciaca ingi turiaria cia nyumba ni bara ya nyumba kuya muhirega na nyumba riu o uria guguthie ri ni ta njeganta twa drain kaundu kanini ati ni Mugikuyu versus this government hau neho DCP kana ciama ici ingi iraregana ingihota ri ni kuga atia AUD ingihota muthenya wa mothe ndenda wikie mbugu yo twambe tugia atiriri Nyandarua ni kanyamu kanini karia getagwo sample ni andu aria mekaga research gakuga bururi uria uikaire na wakiri ni igogwo Mount Kenya uria ikaire na makiria muno Nyandarua yothe tondu ni constituency uria hana ogwo hindi ri wathi guthimirwo maguta kura petrol station ari kanyamu getagwo dipstick riu dipstick ni Karau tondu bere north ndingiratwikire dipstick tondu bere kurana thina muingi muno mwena ucio na kurari hindi ya ng'aragu ugu thirikari ni atekire advantage ya maundu macio na eja muno na andu ni anini ugu ni kota kuwa east far east very far na kundu kuu kwitagwo bere ni bere you know ni bere muno ni tondu kuma hau wakiro kuthi gwa Kalonzo Sekuru wakira hau wathi wakira mwingi na korea na wathi no eastern ni desert